Arĩmi a kahũa kuma thitĩ-inĩ 14 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmagwĩkinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Edward Mũthoga Mũrĩithi na nĩguo gũthikĩrĩrio gwa cira wao wa kũregana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari sekta-inĩ ĩno. No cira ũyũ watĩrĩrio gũthikĩrĩrio thutha wa bengi ya Cooperative kwenda kũnyitithanio cira-inĩ ũyũ na mũcirithania Edward Mũrĩithi athana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ na nginyagia hĩndĩ ĩyo mawatho maya matigũkorwo makĩhũthĩka na arĩmi mathiĩ na mbere na kũrĩhwo ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo. Respondents who have not filed replying affidavits in number one will do so in 14 days. The applicant will have 7 days to file, if necessary, supplementary affidavit, and we take directions on 2 8 of 7. Thank you very much. Thutha wa igoti, arĩmi aya macoka kũrũrũngana nginyagia gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kaitheri makuĩte mathĩgĩ makĩinaga nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari oro hamwe na minista wa Thaitĩ Wycliffe Oparanya. Kũringana na arĩmi aya, gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra mawatho ma marutithio wĩra kuona atĩ nĩmakũmanyamaria na gũthũkia sekta ya kahũa. Kuma ũmũthĩ kahũa gaitũ matigane nako. Buria turatwarithagia kahũa gaitũ gathiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere gũtwarithia o ũguo. Ũhoro wa kwingĩrĩra kahũa, ũhoro wa kwingĩrĩra kahũa nĩ kũthaka na mũkiba wa mũrĩmi wa Mount Kenya, na hiyo tumekataa. Wona twarĩbwo na Mpesa, tutikona mbeca, tutikagĩa ndawa na tutikagĩa fertilizer. Koguo ithuĩ ta arĩmi othe a Kĩrĩnyaga nĩ twarega. Arĩmi, nĩ twarega, nĩ twarega ithuĩ. Mongereire atĩ mawatho maya mathundũrĩtwo matagũkuruhanio na nĩo makoretwo magĩtangĩka hĩndĩ ĩrĩa maratungata kahũa kao mĩgũnda-inĩ. Rĩrĩa gwatuĩka atĩ tũkũheo mbeca tũrĩhagwo na thimũ rĩ, ngateithĩkĩra kũ? Ngateithĩkĩra kũ? Mũrĩmi wa kahũa thiaga gwa Fortune ngaheo mbeca. Mũkamĩtĩ ũrĩa ndathurire rĩ, nĩ arandutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrerwo ndĩmũbutie athikũ kaya ndĩrĩrĩha mbeca cia kahũa na thimũ, ngateithĩkĩra kũ? Ciathũka rĩ, ndĩrĩthiaga kũria ũ? Ũũ tũrathĩnĩka ĩ, ambunge aitũ ma Kĩrĩnyaga meku na nĩ arĩmi a kahũa amwe na matiramenya nginya kũrĩa tũrathĩnĩka, na nĩmo marahĩtũkia mbiri ci Nairobi na maracoka magatũhinyĩrĩria, magacoka magatũma nginya twage mbeca, makauga tũhetũkĩrio ũhoro wa DCS nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ũrĩmi wa kahũa. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ, arĩmi maugĩte atĩ thirikari ĩrongoreirie kũnina thathaitĩ cia kahũa hamwe na sacco iria makoretwo magĩkomba mbeca. Nĩ arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na arĩa mathiĩte na mbere na kũregana na itua rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga ĩmwe kwa ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.